Aya, tugithie thini wa riboti gikuria aruti wira mugunda-ini wa mahua na migunda-ini yothe ya mahua guothe bururi-ini moretio guthingatithia na ciiko cia unyamaria wa atumia GBV rikoretwo ikiongerereka huone kumana na ongerereku wa ciiko ici cia magigi iria ciongererekete thiini wa sekta ino. Nancy Baraza uria niwe murugamiriri munene wa gikundi kia uthuthuria wa GBV augite ni mathiururukite guothe bururi-ini makioya mawoni ma Akenya na gutanyo kurekereria riboti yao kuri mutongoria wa bururi William Ruto kiumia twerekeire. Uthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩgũnda ya mahũa nĩ makoragwo makĩhahamwo na njĩra nyingĩ, gũkũ aruti aya makĩũrio mathitange ciiko ici kũgerera njĩra citiganĩte iria nĩ hamwe na njĩra ya thiri na mĩtaratara ya ũteithio. Nancy Baraza ũrĩa niwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa ũthuthuria na ũnyamaria GBV augĩte nĩ mathiũrũrũkĩte guothe bũrũri-inĩ makĩoya mawoni ma Akenya na gũtanywo kũrekereria riboti yao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kiumia turorete. Hau gabere aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa nĩ marageragĩria moritũ ma kũhahamwo magetigira kũhithũkia ciiko ici. Kũringana na arũgamĩrĩri a mĩgũnda ĩno maugĩte atĩ nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũthuthuria kĩhumo gĩa ciiko ici wĩra-inĩ. To look at the family structure, and as we all know, family is very, very fundamental in holding the society in place. Has anything or something gone wrong? So we are to look at that. We are to look at culture, because culture, and even as we've been going around, culture is coming out as a very, very strong contributor to gender-based violence, including femicide. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũrĩmi Kĩrĩmi Mpungu augĩte ũnyitanĩri gatagatĩ ka aruti a wĩra hamwe na andĩkani nĩ mekĩrĩtwo hinya nĩguo kũnyita guoko andũ othe na kũgacĩrithia ũruti wa wĩra. The first thing that farms are having to do is obviously establish a reporting mechanism where people can feel that they will not necessarily be singled out when they report GBV incidents. And it's very important as well that they know that that information will remain confidential. That will then lead to investigation, and thereafter investigation will then obviously produce the solutions that we're looking for in terms of identifying culprits and bringing them to account. Wesley Sieri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa andĩkani akiuga nĩ maigĩte mĩtaratara ya gũtangĩkĩra maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ũhahami wĩra-inĩ ta kwaga ũigananu wa mĩena yerĩ oro hamwe na wĩyathi. Ohaugĩte atĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ka andĩkani na aruti a wĩra nĩ ũragacĩrithio. Hawana ile confidence ya kukuja kuiongelea ukiangalia, so we know the issues may be happening, lakini sasa ile tusema watu kuweza kutoka na kuongelea bado. That's why leo pia ilikuwa more of sensitization, watu waiongelee, and now we continue to tackle this. Nancy Baraza ũrĩa ũratongoria ũthuthuria ũyũ augĩte atĩ gĩkundi kĩa andũ 42 nĩ gĩtanyĩtwo gũtwara mendekithia kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ makĩũria watho ũrũmĩrĩrwo mwerekerai-inĩ wa kũhũrana na ciiko cia ũhahami arĩ nĩ hamwe na kũragwo kwa atumia. To look at the institutional structures, the legal framework, the policy framework, are they working or there is a gap? Mũngano ũyũ na ũrĩa ũkũrongoreria ũthũrimi kũhetũkĩra matua ma ũkũria kĩwatho nĩguo kũhukia ciiko cia ũhahami na ũragani wa atumia bũrũri-inĩ. Ngĩribotera GTN TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Wandung'u.